Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuwekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio ageni ne mogeithio ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Meigua endali
gukoro kamatharia thina yothe umage marua maria wanyondekeire momoico ona irumiria wanumire cirio gũkũ ĩthĩ raini ya mũico kanjera te ngoko iki nyoni ũgĩkĩrwo mĩtemenye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte onayo karumwo ũkaiguaga ũkwĩruta ĩmuoyo maya Ngai wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩthi gũtirĩ wathe ũkarehe igũrũ ndũkae kuona ta wakĩarithia mũno ĩni wendo wa ndunya onekere ũngĩ onayo gatunyo endete ũtigwo kĩrĩra mũno titherũ nĩkĩaremire Musa gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩ harĩa tũtigĩire kĩrĩndĩ gĩakuithirie mũthuri Punda mataro manyu na iganie ndikũmenda mũraigua mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua ũru matuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga mayao ũraga thimũ na nduge rĩtwa rĩaku kanjĩra wĩtagwo Musa Maria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩwanĩko ũrĩa karĩiga mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua ũru matuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua na ndingĩmũtiga wamũrĩ tia iyo gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ũita wendo wendo ndũngĩgũra thoko kana nduka-inĩ wendo nĩkĩ ũkiumaga kũrĩ Ngai maĩcuiti nĩgĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua ũru watuana na mwendwa wakwa kaĩ twendana na citi twaraga mũndũ mũkaigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ũita wendo wendo ndũngĩgũra thoko kana nduka-inĩ wendo nĩkĩ ũkiumaga kũrĩ Ngai maĩcuiti nĩkĩgũtiga
Anake watoroto magamarua andiko ĩyo na ndirenda kuona ũkandũmĩra mbica ciaku mwanake ũkanjĩra atĩ no ũkĩte tũikanĩrie ngagũtũmĩra ndikeiwa wanjawe makivinjensi na thimo na mbũrũ nindemethio na njini wa yuniwe Sami Mũraya na Kĩnyua thingira makwanĩkĩra nĩguo magũkanie wamũrĩ sikiza gita Kĩnyua mbibironi aranjĩrĩte anake ũrĩa ũtindaga ũkĩmũthĩnia Kĩnyua thingira arandereani ũkarĩaga mũrino nginya ithandũkũ agũtũmĩra ndikeiwa wanjawe makivinjensi na thimo na mbũrũ nindemethio na njini wa yuniwe Sami Mũraya na Kĩnyua thingira makwanĩkĩra nĩguo magũkanie ũkanio Netoka mũndũ gwĩtwo Agnes Monique ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa Sky Cable TV Kenya. Karibuni sana inyuothe mwĩ thĩinĩ ĩni ũguo ndĩ handũ rumu-inĩ nĩ ndĩroka ũcio ũngĩ wangita ndagĩtagwo wa utamu kana wa mũrĩo ndani ngokoria kĩoria nawe citio njokeria ndori kwenda kũana andũ turarĩa karimũ ĩũĩ niĩ nĩngwendete tũkanjia na ciagago tũkanjagagia ta maĩ kairũtũ-inĩ mwendwa wakwa tũkanjagagie niĩ ĩni ũguo ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta nĩ mwena ũrĩkũ ta njĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumborera ĩũre gatarũ mũiko tuge nĩ ndaigana rũĩ mũnene nĩ ũraigua ũndũ ũcio njĩra mayau ndawa kwanjĩraga atũire oyaga Ngai akũonithanie na niĩ Ngai akĩigua ihoya rĩaku aigaga ingĩgwĩtĩkĩra kwenda ũrĩndĩ ũkendange rĩu nguona wendo witũ nĩmunjuge mwendwa wakwa unjugĩtwo kĩrĩu ũcio wendo etagwo mũndũ wĩtwo Agnes Monique mena mũndũ wĩtwo wa mũrĩo harĩa ũguo mwena wa ngita ndawa kwanjĩraga atũire oyaga Ngai akũonithanie nawe Ngai akĩigua ihoya rĩaku aigaga ingĩgwĩtĩkĩra kwenda ũrĩndĩ ũkendange rĩu nguona wendo witũ nĩmunjuge mwendwa wakwa
mutumia utaga wĩra wa kũina niĩ na kwĩringĩrĩirie nĩ kwini ya ngindi yakoe we wokire kũnjetha no wakĩoĩ ndĩ mũini nĩoĩ onake nĩoĩ ũguo ĩ nĩ ũguo arata kuma kwĩraga mũnyeni ũtigane naniĩ ngĩtuĩka mũtumia ndaga wĩra wa kũina niĩ na kwĩringĩrĩirie nĩ kwini ya ngindi yakowe nĩwe wokire kũnjetha na no akĩoĩ ndĩ mũini etagwo mũndũ gwĩtwo Agnes Monique kana Aji wa Monica na thĩinĩ mũno wa mĩtambo aratũtwara kĩrũme na mũndũ gwĩtwo wa mũrĩo rekei nyambe njĩkĩre iratũ nĩ ndĩroka icio ndona ndatũmĩrwo mũndũ gwĩtwo Sheila Doyle na kũnja sana Ithegi tũtirĩ ũkarĩ no ũtana tũtienanagia twaragia ma marĩ gũgĩkũenia kũgĩkatia gĩkaetagĩrĩra mbũgũ ikĩenda gũthira ĩndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ ndarĩ ũthũ rĩu wendo wakwa nĩ ũtuĩte njoya yaga mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo tikoneo ngũgĩkatia na mũndũ egũciarĩra riku etagwo gĩcokia ĩndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana bangi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ ũyũ ti mũmaraya mayau na ndarĩ ũru na mũndũ na nĩtuoka rĩu rĩu wendo wakwa nĩ ũtuĩte njoya yaga mĩrĩo ndĩrĩaga nyeki kwĩrĩrwo tikoneo ngũgĩkatia na mũndũ egũciarĩra riku etagwo gĩcokia ĩndĩ mũjama mũndũ taiyaga mũndũ ũtanyuaga njohi thigara kana njohi ĩno karwara ũyũ ti mũmaraya ndogitaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ ndarĩ ũthũ ona niĩ ndĩrĩ ũthũ na mũndũ wa mũrĩo ndĩrenda wambe ũkinye o hanini tũkaribisha ndarũ tũmanyite ũgeni tondũ tũingĩrĩra tũtinakorwo twamanyita ũgeni nĩguo rĩu twambie nĩ hĩndĩ ũkorwo ũkĩambia tũtiambĩtie nĩ hĩndĩ tũrambia rĩu yes etagwo mũndũ gwĩtwo Agnes Monique na nĩ atũringithĩria ithatũ njega tũkĩka ti ũguo hau ũguo rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kwambia show ya mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri mũthikĩrĩria ũrĩa wothe wĩikarĩte hau ũrĩ ũrĩa wĩ wĩra-inĩ ũrĩa wĩ handũ hothe ũrĩa wĩ bichi agĩthambĩra nĩ tuoka na nĩ ndĩmwĩra nĩ tũgũka mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ thĩiniĩ mũno twĩna mũndũ gwĩtwo Agnes Monique kana my daughter na mũndũ gwĩtwo wa mũrĩo na twĩ thĩiniĩ na tondũ twĩ thĩiniĩ rĩ hakĩrĩ ũndũ ũngĩtiga gũthiĩ o ũrĩa tũthiaga wega gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya na nĩ tuoka nĩ ũndũ wa mũgithi wa mũthenya wa mũthenya tũkorwo tũkĩmũrehera o mũthenya wa Thursday njũĩ mwarigirwo gwathire atĩa no nĩ tuoka ũmũthĩ
na tuwe theinie. Hebu sema ndani. Ati ndani. Etaga Agnes. Ya ndĩrona mama Shabiki nĩ mũingĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩmũrĩha naguo. Tiga njokie ngatho na ndĩmwĩre mũtigathiorie mĩtambo. Mũikare o hau ha Sky Cable TV Kenya. O hau ũrĩa wĩikarĩte na wĩikara hau ũguo. Ũgeta mũrata waku, ũgashare na ũgathiĩ na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya Sky Cable TV Kenya. Gũkũ tũrĩ nĩ twendete ageni mũno, ona ũngĩigua nĩ ũgũcera toguo Agnes acerete wĩna wa mũrĩo, ona we ũgoka. Nĩ hĩndĩ rĩu tũrenda kwambia na nyambe ndambũrĩ arĩa me mĩtambo-inĩ mũno, na nĩ mũno mũthĩnjĩkĩrĩte kĩ yani beba nini eje mũtirĩ mwanya naguo mĩtambo-inĩ no mũthĩ nĩguo ndagĩũka. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mary Macharia aingĩrire tene mena damu thengio mũno. Triple M Moraya, nimekuona uko ndani sana baba, ubarikiwe sana. Damshi mwane wa ndongo akaniwe uma wa mbere gũkũ. Thengio mũno Jenny Njoroge. Mũndũ ũgwĩtwo Shuzi wa Wero pia nilikuona uko ndani sana. Ngona mũndũ ũgwĩtwo wa Ng'ombe wa Kakamega onake thĩinĩ ũcio nĩ mũĩ kũmũigua no ndũrĩ wamuona na nĩguo ataga agatũra kana hau hanyu wa Ng'ombe ndatĩrana hau hanyu no amũrĩa nĩ njũĩ nĩ amũĩ. Aya Jenny Njoroge asante sana. Winfred Baragu pia nakuona asante sana. Mũthira mbere na gwĩta andũ na gũshare na nĩngũkorwo ngenete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Damshi Mware wa Ndũng'ũ nĩ nda Thoita wa Ngoi wa kũrĩa ũguo mwena wa Naivasha kũrĩa gwa thamaki nyingĩ nowe ũgĩtũrugagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo makeki maingĩ na ũrehe wĩra ũcio waku gũkũ tũgathĩrĩrie biũ ũtũhe wĩra na ithuĩ tũkũhe mawĩra biũ. Triple Moraya nĩ ndakuona okuo rĩngĩ. Wa Ng'ombe witũ okuo rĩngĩ wĩ thĩinĩ. Le mũndũ gwĩtwo rĩrĩ etagwo Line ũyũ rĩu Ngai nĩrĩora Line Mwas. Thengio mũno nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ. Mũndũ gwĩtwo Agnes Monique uko sawa? Uko fiti kabisa. No agithĩre mũndũ gwĩtwo Tony wa Kinanda mena Mary Macharia. Mary Macharia arauga mũthakĩre kwĩnjiki naĩ no amũrũmenya nĩ rũrĩkũ. Nĩ request maretie na mathi na mbere na gũciĩtia na nĩ ũgũcithaka by the way. Mũndũ ũgwĩtwo no ũngĩitonete haha ũguo no itonete Kahunya Joyce nimekuona asante sana pia uko ndani. Tere Mwangi uko ndani sana asante sana uparikiwe sana. Peter Mwaura pia wewe naona ukihitwa huku na mpiwa ukuje. Tony wa Kinanda arauga moto kubwa wa Boy Davis wegoko ũguo ati karibu ni tag ati ni wa Ng'ombe orera ũguo. Mũndũ wĩtwa Boy Davis karibu sana wĩigue wĩ mũciĩ wĩikare hau ũguo no nawe twĩtire andũ na wĩke gũshare biũ. Nĩ mũratuona ũrĩa gũkũ tũnorete twĩna mũndũ wĩtwa Agnes twĩ biũ nĩ nyinĩrwo rwa Pekenjeng Kai mwathani. Niĩ ma Winfred Baragu onakorwo ma ũrĩa comedian imezidi mami. Wa Boy Davis na kuona sana we sheka kabisa. Mary Macharia Kahunya Joyce asante sana. Mũikare hau na mũtikaume. Rĩu nĩ hĩndĩ tũraingĩra rĩu kũrĩa guo gwĩka ũguo gũbirĩrĩnda twende Monica kwa mũrĩa nĩ side ya rĩu tũthiĩ rĩu ũrĩa kwagĩrĩirwo. MC sasa wa Baraka nĩ ũretwo gũkũ ũguo na mwĩkenere mwĩtũrĩre. Ĩni etagwo mũndũ wĩtwo Agnes Monique mena mũndũ wĩtwo wa mũrĩo na mũtikariganĩrwo ciroka next gũkũ ũguo. Maithori maya ngũkũrĩrĩra nginya rĩ tondũ nyonaga ta wenda gũkũherithia rũrengũrĩragĩra ta kana karũkenge kiugaga mbunde nyiki nĩ ta ndarorirwo woi
Masharia wapo akidegio mono nisipamogeka asante damsi mwade wando godegio boni mariga asante sana modo owe zari spami to okualege Waroma tuko tararone waiganire Nekore okeno gara na gokomoka ngorota Nanyino kuhinyara kesiriana wa mona Kerimo keno ega moge koragwa teke Masharia wito Wanyago daga neke nandangi ukiarero Kengu atakeri moke odera tamaigoya Kenandegana giro kenagio nendo malinda Nadi orando dirio tere wode no worogi Auntie Cecilia Ore hare ham 7 hare Moreno wamoga ibia kumana gogo wawasa ikefo Aigo ya Ayo ni tata Monica Motuku pia moshake hanini Ego igana ine Hapo Yare mwangi asante sana Ogioka konyanda mane wayo ria wataria Na watira onjethaga utuko na muthenya Maundu mahetano kengarano katamatu Nawe na nyonerere ni agia undirigwo Wanjagathaga nikinondangi ukierero Kinguata kerimo kiuthira tamaigoya Kerindiganagiro kenagio nendo marinda Nathiorando thirio tari wothe no worogi DJ Party Agaiga chama na harari Nade turamo misi muno Dio kori ari ire omuthi Niye hithire Ukireire kimuthuri akiona ndekerimo Ndagukireire kiugeciria niĩ ndire mũtwe Oinda ngũheaga wĩrĩra wĩrurĩrie No mũrothi wa irĩro weciririe nĩ kanyau Wanjagathaga nĩkĩnondagi gũkĩerero Kĩnguata kĩrimũ kĩhũthĩra tamaigoya Kĩrĩndiganagĩro kenagio nĩndo marinda Gatiorondo thirio tarĩ hũthĩ no worogi Mayau Mundo wetu nisipamogeka thengio muno Masharia wa mwangi video ine sana asante sana Mundo wetu Chicks Justin Wetera andu Omere tuwe guku na mundo wetu Agnes Monique Na mundo wetu wa utamu Eni ezo Okay Na mutikari wa mundo wetu Chiroka na skeha hoguo na karoka guka Na turia ike biyo Ewe mwendwa waire wendo Ukinjĩra ũtũire ũnyendete Njĩraga niĩ ndagũtĩkĩra Ndũrĩ ndĩ ũkandeti ndaũni Ndũrĩ ndĩ ũkandeti ndaũni Okay Nĩngwendete no wendo wĩnyaga Nĩkĩo ningĩkauma itakuonete Kaĩ mwendwa taringagwo nĩ tha Ndĩrĩa kuona ngĩita maithori Ndĩrĩa kuona ngĩita maithori Mũnene Nikia hau geithia maina wayangĩrai Yagaithĩka muno harĩ arĩ maina woyangirai Na ngeikia mbica carĩtio na nĩndĩrageithanio mũthĩ Mena wa ng'ombe wa Kakamega Kĩambĩrĩria wanyonagia wendo Ũkanjĩra nĩ waku wa maica Wanjĩraga niĩ ndagũtĩkĩra Gĩcũĩ ngekĩra gĩthabu Gĩcũĩ ngekĩra gĩthabu Kũhenio gĩa biũ Nĩngwendete no wendo menyaga
Agaithoka muno nake. Abisha sare siewe. Nio gukoro. David asante sana bro hapa Pipeline ndakuona Elizabeth Mwangi thank you. Umisaga ndoka gusaria ukanjera ndokaga gugutweria ndomenya ngoro ndikwendete ndo wakwa nie ningekumisi ndo wakwa nie ningekumisi Nisipamogeka ninakuona Boni Marinda asante. nawe ndomenyaga ikia ningekomwa itakwendete kae mwendo taringa mandetha ndere kwana geita maithori Ndera kwana geita maithori. Siku hizi wanalia kweli. Aba waliacha. We no urire. Ati atarira hanini nyone. wendo Mundu ucio ndamciara ugorire hanini. One kandi maheni kandi ma. ateu Ndamcio mwana wa ndugu. Ona bisha sakiuga nawe urire bado. ambisia sari suwe Nisipamogeka asante sana. ndiye ndoraga na iroru ria mwenda wakwa tatian nyonaga thetore igere waniĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyanagia my sweet coke meciria na thutha kũrĩ twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangania ndigũrũ tũrage ngũcukuma gatene getha rurume nĩwagũagũire wenda nĩguo warĩro wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka kĩendo Macharia wa Mwangi. Ati urauga atia. Winifred Baregu asante sana. Mudogo Tony Shikanisha asante sana. Nenda kuona nawe thĩinĩ. naririkana tatiana tũrĩa nini tũgĩtho twĩ kĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga I love you na nĩ tondũ ndioĩ we gakorora ta kagege manĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩririe ũtongoria ndigũrũ tũrage ngũcukuma gatene getha rurume nĩwagũagũire we na nĩguo warĩra wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka ngũrũke maya My extension. Bernard Sumariga. Ai ai. Nenda kuona karibu sana. Atebeire mundu twa Bernard Sumariga ati akiumaga na nĩ ndarũtia. mũtumia wakwa nyina wa Esta tiga kuoya mĩrigo coke kwanyu ikara thĩ twarĩrĩrio royo mũirĩtu ũyũ ũratũmwo coke kwanyu ĩke ngwĩre niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ Yageithĩke mũno baba. Bena mundu twa Kamau wa Esta. Na Jose Crocodile. Kĩng'ang'i. Mũndũ wĩtwo Dance Wakara wa Kĩgumbaga Kesho. twaimania ngari nake na waigua njĩra atĩ ndiguona wega wĩira ma nĩ atĩ niĩ ndimũĩ ona rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ti maeni niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ atũmwathira na turukora maya Kuoneka Simon arauga mimi simujui. kuoneka Mena mundu wĩtwo BJ Sando. Wako tu hapo anasema mimi simujui. mwere ageirie cinarĩ Shida rĩ harĩa rĩ nĩageithĩke mũno. Mena mundu wa Mathuru arĩ. cĩra wa mabanja Sando gũthiĩ Nyĩrĩ. mũirĩtu ũyũ twacemanirie Thĩka etereire matatũ cia Gatanga anjĩra rona ta nyonete andũ kĩrabu-inĩ kũu
Elizabeth Mwangi. Macharia wa Mwangi. Mosi oyo netawa utu na tusi. Ginya ndimenya goreo ikitioge. Wajagi thire thayo ngiaga gikeno. Kinjiga na ciaga gota meiroto-ini. Uherithagia tario we muciare. Tuma ya kwĩrĩringo ya gũkuora. Oigua wega. Gwetha keiki kĩmwe very beauty. Kĩega mũno thicina kigaĩti. Keiki understanding keiki kĩega. Kanjetha ta ciringi na tũnyonyo. Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Macharia wa Mwangi nĩ ndona ũkiuga geithia Elizabeth Mwangi ekũrĩa mwena wa Royal nĩageithĩke mũno. Ona Bisho Saris ageithĩke harĩa arĩ Wakara wa Kĩgumo thengio mũno. Macharia wa Mwangi Rispa Mũgeka kuoneka Simona waona sana Damshi Mwari wa Ndũngũ thengio mũno mũno mũno. Timu wa Moro ona wene ndakuona wĩ inside kabakĩo. Ndeigereire thĩna ndĩo mũnini. Enetio nĩ ngoro nĩndagĩa mũndũ. Twaikarania kĩng'orũrũ ngata kĩmbua. Kĩmbiaro ng'aria tarwa thata ya ngware. Na kĩingĩria ethimba ndogo ndogo. Ngĩmenya thĩna nĩwombagwo kwanja. Bisho Saris atĩ nĩ ũrenda kĩ? Gwetha keiki kĩmwe very beauty. Kĩega mũno ndĩraina kigaĩti. Keiki understanding keiki kĩega. Kanjetha ta ciringi na tũnyonyo. Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Mũirĩtu wa Mũkindorio nawe nĩ woka geithĩka mũno Njeri Kama. Mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Mwangi Vincent Barrego Wakara wa Gĩcocio Kĩgumo. Uga mũndũ ũgwĩtwo Rispa Mũgeka. Nĩ mwagerio nĩ CEO wa kwĩgũrũka kana kwĩgũrũkia. Wa Maria. Mũndũ waigĩte no ahikie njege. Kabagie kagĩa kĩgita mĩrĩ. Kĩamba gũtukanĩrwo mũndũ ciaigate. Kumbe anetia thĩ nake rira gũciarwo. Nake ĩria ecimba ndogo ndogo. Ngĩmenya thĩna nĩwombagwo kwanja. Anita Mimo nĩ ndakuona wĩ thĩinĩ Njeri Kama okuo rĩngĩ. Gwetha keiki kĩmwe very beauty. Kĩega mũno tũcina kigaĩti. Keiki understanding keiki kĩega. Kanjetha ta ciringi na tũnyonyo. Kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Kate Bobo. Okay. Sarawa. Nĩageithĩtie. Wageithĩrie Joy. O harĩa arĩ. Kate Bobo madamu ĩrĩa njerũ biũ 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 biũ. Pio pio. Nĩgeithĩtie ona nĩ ndamĩgeithĩria oho. Atĩatĩa. Mũtongo wa Kenya. Mũtongo wa Kenya endaga gũthĩka Kate Bobo. Nĩ mũini witũ twendete onake mũno. Ira wakinya Naivasha agĩthiĩ kĩgoci. Na mũthuri ũrĩa wa mũthegi wĩtagwo Ngindi. Nĩmwanjĩkire wega mũno nĩkũhe kĩama. Nĩkĩo njaragia ndeto ici njoĩ ndĩkinyĩire. Nĩmwatũria tũgeria kĩmenyamenye mũrigo. Ũcio nĩ wakũra ndangiuga tũtiamwĩrĩte. Asante sana. Njeri. Niĩ no njuge mbu ya ma rĩu tige ĩyo ndauga ya maheni. Okay. Atĩ kamũndũ ndatekũ ndĩrumu. Damshi witũ. Mami witũ nĩwanjarire mwarĩ wa mũwa. Ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo. Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ. Na mũtumia wakwa nĩkũnjarĩra twana. Na kũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩra-inĩ. Ngatho icio nĩcikumba ngoro yakwa gĩtina. Okay. Veronica Moshemi. Anita Mimo. Damshi mwarĩ wa Ndũng'ũ. Wakara wa Gacucu Kĩgumo. Nĩ gacoco Kĩgumo. Wa mũrĩa. Okay. Wanjirũ wa Sege mami waka
ye maita 45 ate tata ko ngodi otara dokuta terumu Manjiro watege mami wa kaunti Murang'a Namudurita tengoraga ite wanyawira Tengio munane yu watumire kiena rĩtwa Nerere kore ureigana endego keire Ngai akũrathime na mwana meria mĩhaka Ngatho icio nĩcia kuma ngoro yakwa tina Mami Monica Eirĩka wĩ mwera wa ekarakara ate eko Ekarakara ate eko mami agweta maundu mange mundu akarigwo ni kuga atia wangare wagĩthĩnjithĩtie mũno Salimika sana sisi ũmũthĩ mekwandĩkĩte karatathi kaima mũtwe waku mageithia Nakarenda kahũrũ na ndũmenye ũngĩaga kũmageithia nĩo macambĩki maku nĩ ũkuona ũru MC Mwale wa Ndegwa Elizabeth Mwanjirithia Mũgeka Wakara wa Kĩgumo Gacoco nĩ ndakuona wĩthĩirie mũno kamwami Tindae kendo kakwa Menya tonanira tũrĩa nini Andũ moigaga iremete Tindae kamwami Tindae kangũtwae Okay. Na no mbere ina kwa katimba. Mũkuona ngireti gũkũ rĩ. Mũkamenya rĩu no nginya rũrĩringithio. Wangare wagĩthĩnjire ndakuona o rĩngĩ. Tindae kamwami Tondũ wendo witũ nĩũkũrire Na sama waguo wakũra Tindae no kũhikania Ura ũkamĩnora ya gũbatara Ningĩ ũnogore kũnyũrũrio Tindae kamwami Tindae ũkangũtwae Wageshi Mama Preso Salimia Mary Okay. Azio maraiga nemete Netorugano twageikamba Ringete mato na mbamba Kei kiriba ndige kingo Ongi nyakagwe kera mbete Bode nyari wale daditae Tindae kamwami Tindae kendo kakwa Icio Mũgeka thengio mũno nĩ kũmenya karũheni chua. Nĩ Jothera Nikawambũi nĩ ndĩrakuona Simon Sisei Ndake Munga asante sana na kuona uko ndani. Okay. Mani Shikari. Omombeke ngoririkania utheke wenda kũgũgwe Ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Omombeke ngoririkania utheke wenda kũgũgwe Ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Mũrĩu drama Geithia wani coba Kaini ũtarageithia. Nĩwageithio. Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakenyua na iretue Na kanda cia tene mĩraga merĩ na kuna Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakenyua na iretue Na kanda cia tene mĩraga merĩ na kuna Wambũrĩo Okay. Mũndũ gwĩtwo Maricina rĩndĩ ya kũgeithia mwena mũndũ ũcio wa utamu hau thutha. Nĩwageithĩka Tuge arĩa auga atĩ mũrĩ athaka mũno. Santi Liska mama asante sana Maricina rĩthengio mũno ndamkũmarĩ wa Ndũngũ nĩ ndakuona wĩ-thĩinĩ. Veronica Mocabi ũrauga njoke kamera-inĩ ndĩroka. Mũndũ ũcio Elizabeth Mwangi tũgakeithĩria mbere Sumariga. Athuri a rika ya nditho na kamane na irongoe Na twarĩkia kũina gũtirĩ ũtenaga thenge Athuri a rika rĩa nditho na kamane na irongoe Na twarĩkia rũmwe gũtirĩ ũtenaga thenge Wapi ndulu ya mũndũ gwĩtwo
Thank you, Mono Rizwa Mogeko Kuarege. Monica Karaji, my namesake. The one that can do I go out there, Karina, Haha, or the Kararuna. The Bokinya, Bokinya. Among Bevito again, and do me way on there. You cannot get the Kurera number. Among Bevito again, and do me way on there. You cannot get the Kurera number. Now I'm over here. Oh, one more bag, they come on a honey. Veronica Wamboi na kuona Elizabeth Bwage Bizarre. Together
wewe akili ndogo. Uelewa kuni ukenga na umondo abata. Uelewa kuni ukenga na umondo abata. Inde malandu maku bemo mekete kani. Inde malandu maku bemo mekete kani. Niliona wendia wakatimba wemana. Niliona wendia wakatimba wemana. Nenda kouma wakatimba kumbaku. Nenda kouma wakatimba kumbaku. Tatoko bokote maru Tere unendera umarumu oleu. Meri masharia thengio nenda kuona wakatimba nenda na riswa mugeka wakatimba nenda na modo zoda msibware wa ndugu. Odo wezo. Noge wewe uko jefu muna nenda kuona nenda beri. chao kana nego kosa masomo. Wakatimbane chao kana nego kosa masomo. Ana nengela toko mani ombeya usawa. Nengela toko mani ombeya. Odo wezo manshina nenda kuona riswa mugeka mere masharia nenda msibware wa ndugu. Waike thengio muna nenda kuona jefu muna okuorege. Mudo wezo jeni bogwa thengio muna. Kaweta kwa katiba reke gathonde kwa wega mugai kabura thengio muna nenda kuona wethe Elizabeth Mwangi. Jesus wagakuja wakore githura ibote fayo na wene nenda kuona wethe muna mudo wezo Jeff muna ona thengio. Ikigo thakaramana riwa. Emeroragera samika merireria. Goria korona matikeito cia thakame. Gabanya ndekete mathai ya kũrĩithia. Mere masharia bwana namse. Ona mekĩra tũkuo twa tumbe. Miniskati na tũmĩbuto very tight. Thiagotoma tũmerie mata makĩhĩtũka. Ĩrĩroragĩra niĩ karĩ ona maitho. Wapi ndulu ya Agnes Moni? Wapi ndulu ya mtoto yangu? Wapi ndulu ya Wamore pale nyuma Anoretio le boro watoni yangu mama. Ĩrerirwo nĩ mũgwa eribomithia. Njoina ikĩeretheka thĩ no itikaga. Ndoria kaka designer anjĩra nĩguo. Ndagathiĩ akawanjaria rekĩra mũkonde. Mudo wezo mwere wa Bungoma nenda kuona. Na nĩguo arũme matũĩ. Okuwa tumi tokuwa tumi. Okay, Elizabeth Wilson nenda kuona wethe muno kejira 6 kicks. Na mwana turazikana ne turathie Murang'a mweri 11. Turorete Murang'a muno ithuothe. Murang'a lazima tupande milima tukiteremuka Agĩkũkũa thire ithe watũona twakwa kaĩ watũngire. Nyoni njũru nyona rĩirarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra ingĩũraga ndani witũ wetu. Ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka. Ona korwo rĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka. ona ndina nguka no niĩ ngwenda gũthiĩ na haha ũguo Gĩthumo hanini nyambe ngarie tũthamaki twĩna mũndũ wĩgũtwo Monica Agnes anoranore. Mandigĩire ciana ithatũ na kamwe karũkenge ona kanyota gakae ngima. Ng'ombe nĩciaiyũkirie iria rĩtirekaga kanyota gakae maĩ. Ona korwo wĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka. Ona korwo wĩ kũraya Nairobi kana Mombasa kũu athire no ngũka. Nĩtũthiĩ mwana gwende Niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku ũthimagĩra ta ndawa. Wendaga rĩrĩa ndenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda. Ona korwo no mĩtĩ nĩwakĩririe ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete. Nyendete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona anja ya ũrĩa ũkwendete. Ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa kona anja ya ũrĩa ũkwendete. atĩ Gĩthumo tũgĩre kĩ tũkarĩe thamaki. Please, please.
Naikuru ne woka Jose ikira na andu kote naeni Disco mogeka thengio muno Dam Chimware wa andu goca ati mbere macaria njeri koguo ni ndĩramuona mwĩthĩirie mũno Wendo nĩ njĩra igĩrĩ ũnyenda na niĩ ngwende ũtimũerithanio gũtirĩ tomboyo ũngĩ akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando okorwo ndikwendete ngwĩre wĩire mĩhango ũrĩa nyendete na nyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete Mwathani agocwo ndamire witũ ũkoni na wa YouTube na kuona sana na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya mũtikariganĩrwo nĩ ũguo mũndũ ũtalaikĩte page ya Sky Cable TV Kenya alike na ategere kũrĩa YouTube wake ũndũ ũgwĩtagwo subscribe ndwĩtie umba ũkore ĩkama kicingi ũnũra mbaru ndĩagĩtangiri bote mũhuko ndĩkĩrĩ ora ndĩanie itanagũte ndĩagĩtangiri bote mũhuko ndĩkĩrĩ ora ndĩanie itanagũte Eliza witũ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩagũrĩre ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo wa mũrĩo bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo autamu kana Jose wa Naikuru mũndũ wĩtũmĩrĩ macarĩ rĩrĩa kuona mbica Salis thengio mũno Damshi nĩaramenya nĩ akũrĩ onake ndarigĩtwo nĩ hau mũno na mũndũ wĩtwa mbica cinũretwo gũkũ mũno nĩ andũ ũngĩ umire rĩmuru kamandũra ndũngĩrĩa nyama yakwa wĩinũke ndũngĩnyua njohi yakwa wĩinũke ndingĩthũra kũrenga thigino wendo wa thikũ ici nĩ ndĩakũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo wa mũrĩo bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo aki gatirege mũndũ wĩtwa mbica Salis kabanga mũnyita kana tũnengere producer mũnyite thikũ ici ti ta rĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo enda ciondo rĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩatũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩakũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo wa tuku mũndũ wĩtwa mbica Salis ona ciko kamithauga nĩakanyita mwana woka nake ndogeithie mũno ta ciana kerere tũkendete Disco mũgeka thengio mũno Elizabeth Mwangi thengio ambi ũthekete nĩ kũigua ũguo mwana no akĩage mũndũ wa kũmũnyita kweri thikũ ici ti ta rĩrĩa rĩa tene kiugo wendo kĩarĩ ũthithimũkwo endo ciondo rĩ kwĩithanĩra thikũ ici nĩ ndĩatũtanukane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩakũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩrie bendera yarĩkie arũrũkio nĩũkũmenya njĩtagwo wa cuku Damshi mwari wa ndongo thengio Lucy Ndororo asante sana Disco mũgeka yune wako ine ndakuona Damshi mwari wa ndongo ndakuona ndana mũndũ wĩtwa mbica Salis gũkũ ndagũtheka aratheka mena mũndũ wĩtwa Elizabeth Mwangi okay nĩ mũririkana twĩna Shiro ka Naikuru haha ũguo Elizabeth Mwangi yune wa boy endi wasubukia thengio mũno PK Wanyaika asante sana na kuona uko ndani Lucy Ndororo asante Mere Macharia Damshi mwari wa ndongo Disco mũgeka wewe kũmũhũra chakabla ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩndoka rĩu nĩndoka nĩmwanyona abisha sina wakũragia kaĩ tate kũrĩ ungĩkora wendaga kuongererwo ngĩ ũthiĩ ungĩkora wendaga kuongererwo ngĩ gitaya baba nĩ kũguma waya gitaya baba nĩ kũguma waya nĩguo twaiguithanĩirie okay kĩa hau rĩu
ndakuona kuo rĩngĩ na nĩ mwanyona maragĩtire makĩũrio tatekũ nĩ ndoka Nyimbo cia kae mũriganĩirwo Nyimbo cia kae mũriganĩirwo ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria ciarĩ nyĩmbo ta Mary Maria tũririkanie Linda Wambu ĩni hau atĩa etagwo mũndũ harĩa mũno wakinya Ndamwona Jenje Laja, asante sana, nimekuona. Ndenda mũndũ wĩtwo Agnes ageithanie tondũ ndangĩmaha atageithanĩtie ndagĩka icio. Ndamcimone wa ndũng'ũ teka biũ. Sawa sawa, Agnes, ihinda nĩ rĩaku ũgeithanie ũrĩa wothe ũkwenda kũgeithia. Ũgũkuĩte list igana atĩa? Nĩ makinyĩte ngiri? Nĩ akinyi. Na ndũkariganĩrwo kũgeithia rĩrĩ. Sawa, geithania. Kariganĩirwo kũgeithia ũũ. Atageithania. Atanjĩra nũ atũma na ngeithia. Andũ akũ ũrĩa Machakũ. Machakos nĩmekũgeithĩka othe. Wa mbere nyambe ndũme ngeithi mũciĩ gwitũ kwĩ mami witũ wa njiari etagwo Monica. Baba itũ we harĩa Ojei etagwo Amosi. Kĩbratha gĩakwa ndete mũno gũkũ aiguaga DJ Party. DJ Party na tata Monica, the Scratch King, mutumia wake. Joke ngeithie tata witũ etagwo Auntie Cecilia harĩa Ham 7 bypass. Ngeithie mũthuri etagwo Mũnene Itanariganĩrwo
na muthuri witagwo Maina coke ngeithie muthuri witagwo Msaba atumia wageithia onao atumia ena Auntie Susan kwanza ucio no ahũre ucio kũnjĩrĩte ndarega kũgeithania ndikainũke no ngorĩa nganyĩrĩire nyũmba Auntie Susan ũgeithĩke nĩ harĩa ũrĩ ageithĩria Auntie Sarah coke ngeithie sister yakwa tagwo Ngingash ndĩmwendete mũno na ngeithĩrie Kangash ndikũriganĩrwo kũgeithia twana twakwa ndĩna Ng'ang'a ndĩna Esther Ng'ang'a na Esther harĩa mũrĩ mũgeithĩke nĩ mwageithio nĩ mam nĩkĩ nduge nĩ wamageithia wega tũntũra twakwa nyendete ndatũgeithia mũno sawa sawa ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra mũndũ ũgĩtwo Shiro Kanax thengio mũno mwĩroreri ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo wĩikare o hau ũguo Wamũrĩo no arĩ mũgeithia ndagĩka ya mũico Wamũrĩo no arĩkia YouTube wĩkuo Facebook njĩtagwo Agnes Monique weterere na rwĩmbo rwakwa rwĩ riko rũreta gũtukanĩrwo nĩ wendo kai na nĩ mohana gũtukanĩrwo mũndũ nĩ wendo no nĩ haha thutha-inĩ wahana gũtukanĩrwo nĩguo anga wendo nĩ wa gũtukania biũ mũno thengio mũno mũndũ ũgĩtwo Agnes nĩ gũcoka kũndũ gũkũ coke ngũcokerie ngatho tata thengio kũnyitĩrĩra na Wamũrĩo na Shiro wa budget ye harĩa rĩ mena Kate Bobo cio manyitĩrĩire guoko mũno mena Dadi Wamũrĩo ndikũriganĩrwo nĩ kũgeithia Kamau wa Mburu atereta ũramweta atĩa Dadi Wamũrĩo tagwo Dadi Wamũrĩo na Kamau wa Mburu na upcoming othe tũcemanagia harĩa ũnjei mũgeithĩke na Young Masha ndũkahũre ndakũgeithia ma nĩ warĩkia list na J ndũkũgeithia Ambitious na nĩwamenya mũiganaine nake ndakũgeithia tondũ ũmũthĩ ndranginyithia thĩ korenda atĩa reke tũkorwo tũkĩingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Shiro ka Mũrang'a Agnes etagwo Agnes Monique mwena wa Facebook YouTube oka nĩ tũkamwĩra na nĩ agacoka wetwo nĩ ũgũcoka itiguo ndĩracoka rĩngĩ ihenya mũno kwanza ndirauma ndũkagerie kuma narua haya mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kanax nĩ gakorwo gagĩũka gĩtambũraga andũ arĩa me mĩtambo-inĩ Ambitious nĩ amaka kũigua Wamũrĩo agĩtwo Dadi Wamũrĩo atĩ cio wa mahiki nĩ oka Mũthee Kĩgwacĩ thengio mũno Mũthee Kĩgwacĩ nĩ ndakuona o rĩngĩ thengio kairĩtu ũcio nĩ Ambitious Alice araera mũndũ ũgwĩtwo Agnes Monique atĩ thengio mũno nĩ kũmũtambũra Jenny Mbogua Lucy Ndururu asante sana uko ndani sana Ambitious ona ũguo uga no ndona na nĩ kahana gũkorwo ũguo biũ Jane Karanja asante sana njeteire mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kanax gakorwo gagĩũka haha ũguo na ũguo nĩ gwa Sky Cable TV Kenya mũtikariganĩrwo nĩ tũkoragwo kũrĩa mwena wa YouTube mũgateng'era kũu mũgasubscribe mũkawatch na mũkalike na mũgasubscribe na bado nĩ tũkoragwo na live streaming ũngĩtwĩta wĩ ũhiki-inĩ nĩ tũgũka wĩkĩrwo live streaming njega biũ parental blessing nĩ tũgũka na tũgĩkĩre kĩrĩa kĩega biũ na nĩ tũtangathaga wĩna kabiacara gaku hau ũguo rĩ tũtũhe kawĩra kau ũguo na nĩ tũkũigua tũgĩkena mũno ũngĩtũhe kawĩra ga gũtangathithia biacara ĩyo yaku mĩgũnda ĩyo ũrendia kana mũgũnda ũragũrwo no ũtwĩre onaguo na nĩ tũkũigua tũgĩkena mũno Jenny Mbogua na kuona sana Ambitious anasema tugasubscribe na tugasubscribe biũ na ka Ambitious bado mũgasubscribe Mũthee Kĩgwacĩ nĩ ndakuona Mũthee Kĩgwacĩ atĩ ũrauga atĩa we atĩ Dadi mũrĩo ngogoyo ruo thithi kaigua wega ũcio mũndũ ũgwĩtwo Shiro nĩ ũkuga rĩtwa rĩaku ũcio mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kanax aya karĩa ũmũthĩ ndĩnao gũkũ na inyuĩ mwĩkuo Mũthee Kĩgwacĩ thengio nĩ ndakuona Damshi ũrauga thengio sawa mũndũ ũgwĩtwo Ambitious thengio mũno ona ũguo wauga nĩ thengio mũno nĩ tũgoka mũno no nginya tũcũgie mũndũ ũgwĩtwo Tatiana ũgatũhe wĩra ũcio tũ live stream kũu ũguo Jenny Mbogua nĩ ndakuona okuo rĩngĩ mwena mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a Njenga geithĩka mũno Shiro wĩ ready rĩu rĩu nĩ niĩ nawe na Wamũrĩo na Kĩwanja na gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya tũthiĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joy Mũcero nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Wamũrĩo nĩ tũthiĩ ũngĩthiĩ na mbere kũmatambũra nĩ ũguo
Shirokana ikuru mundu witwa Bicha Sile ndakuona rauga nituo twi guku tutherio mundu na wangombe ameteire kumeterera ati leo unatuletea warembo Jageria moto kiha nera thayo kamuiria ndumana gatume ndingaurire mundu wetwa Gashiri wa Ndongore ndakuona nikamugeka kwa kutia wa keyboard hapo God bless all of us amen mutheke gwacie ndumagicokanirira marorogane matwire cira na maetia ndekiriro kino gijeta mucemanio orikienanie ingiguthaitha tondu ndingi turo tariho Kauti mwale wa Ndongo na uramaithira ninaga nduma yo tuko nare otheri nduma eno theri ekeitha no wende oka nducenjagiria mundu kĩeha ndera thayo kamũiria ndumana gatume ndingaurire etagwo Shirokana Aksan muno rege gathakarete guthakara haha uguo arumero ithori ngukuririra nginyarĩ tondũ nyonaga ta wendaga kũherithia tũrekũrĩragĩra ũtukana ka rũkenge kiugaga mbunda nyingĩ nĩ ta ndarogirwo woi kendo wakwa lelelelelelele monyadire wendaga tiana ndũgakengeta ta ngũkũ ekaucino gaitũ mayau na nĩguo gathakarĩte mayau wĩhithĩte kũ thutha ũyũ ũcino gaitũ ndũgacoke kwĩhitha ũguo Mami na papa maiguaga nĩengererai magokĩra ũtukũ mecirĩtie atĩ ndĩmũithe okarumu yakwa magakorangĩrĩrai nyitĩte mbica yaku ngora ĩkĩgirĩka woi kendo wakwa lelelelelelele monyendie wendaga tiana ndũgakengeta ta ngũkũ Shiko Simon ndakuona Bichesano asante sana Benedict Mariga asante sana ndakuona Steve wa Mora pia Mogwero asante sana wetheinie Sara Jeri Kariuki wetu wa koi wangu ya Jeri ndakuona msomkitu mwanake rogo ya line boss asante sana mama ke Frank imwe nyonaga nini ngũringagereria nawe ũkanjĩtĩra ona ũrĩa ngwendire itatitarwo njiguaga no ngĩkĩatĩa kaĩ mũrungu nyua ngoro ĩrĩa ĩrenyua woi kendo wakwa lelelelelelele monyendie wendaga tiana ndũgakengeta ta ngũkũ Esta Karaja Thegio Tony wake na asante sana Rosi Jeri ndakuona Melissa Izo kwa lege Karaja Julius mwana ya hururu asante sana ndio uko ndani sana unasema hapo kĩrĩa njetereire no kiugo kĩa mũthia ũtha ũtherie maithori akiri nogoke onayo ngari ya ũmĩcenjagia ũngia nengera kĩrĩa nĩrenda ta itũthia wendo woi kendo wakwa lelelelelelele monyandi wendaga tiana ndũgakengeta ta ngũkũ Mundo wetu Jasiro Thegio Shizi wa Wero Pedro Titi Thegio muno kuoneka Evelyn Queen wa mwako wa Thegio Taylor Dono na wetheinie muno Endi hau Gashore murakona rakarato twara wega Mami na papa maiguaga nĩengererai magokĩra ũtukũ mecirĩtie atĩ ndĩmũithe okarumu yakwa magakorangĩrĩrai nyitĩte mbica yaku ngora ĩkĩgirĩka woi kendo wakwa lelelelelelele monyandi
nguku George Kusi jasante msigu kawaja polege mono nego kapudia waki bodia kawa demo gaideria bisha sale simena toni wake na dane magaideke muno mere masha denele akuona omode ne wakatano kana juma no emere msigu kawaja polege ndio maragu muno eni yewa damu mwale wadongo yangu masha asante sana nimekuona uko ndani Ata kwa shiro wana sinagoko nego Sky Cable TV Kenya Okay. Ndone ngokoria kioria nawe sitio jokeria Tondo nikwenda kuana Tandu turere akari ho Ewe niende kwendete Ndokatige na ciangango Ndokanjagagia sama Erotoine mwendwa wakwa Msigu kawacha podia nyone da kuona gogoga kero no marwa kya rotara ne rogoka Yang bachage tia na baya ni modoko he ikaro hau doka tia beta boy ikaro hau Arata kumakweraga Mwenye ndio tigane nanie Igeteka motumia Utaga wera wako ina Odidi Nienda kwerigereiria Nyekuini shirondia kowe Ewe wokire kujetha Ano wakio wende moini Woka Agnes Monica asante sana mere masha jenegio mase wajiro ne da kuona damu tumade wado gobodo always wa msigu kawacha hapo Kumia kanwa kau Arata kumakweraga Mwenye ndio tigane nanie Ingetweka motumia Isaga wera wako ina Ingenda kweringereirie Nyekuini jenidia kowe Ewe wokire kujetha Ano wakio wende moini Nawoe mandemo ini Naoe onagiokaga no amenya gogwa Menya Ithabu ria wendo nĩ rũretio Ithabu rĩaku rĩa wendo rĩa gũtara na kũruta rĩmwe no rĩkũtanjĩra igekarange na makwa akorwo niĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩa kũruta nyumbũrĩra ĩhũre gatarũ mũiko ngethe ndaigana rũhĩ Shira witũ na wambũrĩo aterekia hau rĩu Ndio. Biũ na ndiakĩra mũna mĩbuto ĩhana ina kamũkwĩra ndĩte na mũkarora Arata kumakwĩraga Mwenye ndio tigane nanie Ingĩtuĩka mũtumia Utaga wĩra wa kũina Indienda kwĩringereirie Nyekuini cirondia kowe Niwe wokire kũnjetha Ano wakio wende moini no amenyaga nĩ nyinaga ici cia gũthũngũtha No amenyaga. ona ũgĩũkaga kũnjogotha Kwani iko nini? mũndũ wĩtwo Jatatu agakuja thengi ũndũ mũndũ wĩtwo Ndũngũ Simon asante Ũhoro sana wa matuko tarora ũrĩa waiganire nĩkũrĩũke nogora na gũkomoka ng'orota na niĩ no kũhinyara ngĩciria ũhoro wa mwana kĩrimũ kĩa no ĩga
ngino kenagio nĩ andũ marinda atiora ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi mũndũ gwĩtwa Ndũng'ũ Simon Australia Ndũkĩmwaro Yorotu Cyrus Kisi Mandani Mwangi DM DJ Fatine ndĩrakuona mũno Ndeno wa Marera Elizabeth Mwangi thengio mũno John Jerry na kuona sana Joyune Sasante Mere Makanya nĩndĩrakuona wĩ thĩinĩ ndagũkire ireki mũthuri ũkĩona ndĩkĩrimũ ndagũkire ireki ũgĩciria niĩ ndirĩ mũtwe oinda kũheaga wĩthĩre na wĩrugũrie ndũmũrũthi wa irĩrwo wecirio nĩ kanyau Sakata mtu asante sana moyoni wa Kang'ara Mũngai wa Matunde wanjogothanganĩkĩna ndagĩgũkĩrero kĩmbuata kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya kĩrĩndĩgana ng'ĩro kenagio nĩ andũ marinda atiora ndũthiri ũtarĩ wothe no worogi Wadoroso nĩndakuona mũno wa ng'ombe wa Kakamega mũndũ ũgwĩtwo Agnes Monik King of the Bed Mama Travis thengio mũno Bernard Sumariga Shiko Kendra Shuzu Waweru wagakujaga Yekaka Simon Pierre Mamseli Kimtata Monica salibikeni sana nĩtũnanĩra niĩ nawe mwanake ũkĩrĩa thĩna warĩ mũnene ũkĩrutanĩria na niĩ ngĩrutanĩria nginya tũkĩgĩa na kĩndũ gitũ we wararamie kiugo ithe wa Sharofina nĩmbona mbũri cinjĩraigĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Ũcio cino rĩu agĩũka aciari nĩmararamie kiugo Injinia FK ndakuona Ndũng'ũ wa Mbere thengio Smart Macharia Kang'ethe Junior Geithĩkai mũno nĩtwendaninie nĩndakũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ngaika ndani itakwĩrĩte no hĩndĩ rĩu baba nĩnĩerete ndani Salimu ndahoya maũndekere nĩwararamie kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩraigĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Twĩtĩte mũno na ikuru rĩu Indo acio Twĩakuo nginya ndũndũri gwa kĩongo arĩa pipeline Hau pipeline hapo Nakĩrĩa hau hakuhĩ na ndũndũri Nĩ haraihu mũno ndũndũri nĩ kwa wa mũrĩo Aiya wambere nĩ wa ndũndũri gwa kĩongo kana harĩa centa Mzee witũ nao aciari arĩa ndakorire makĩnyamũkĩra ta mwana wao nginya nyonaga tarĩ endandi na mami enda mahoera Ngai amarathime wararamie kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩraigĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Francis ndona ũguo wauga Mary Macharia Ole Francis Mwangi Pamogeka Agnes witũ nĩtwendaninie nĩndakũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ngaika ndani itakwĩrĩte no hĩndĩ rĩu baba nĩnĩerete ndani Salimu ndahoya maũndekere we wararamie kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩraigĩũka no ti kũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa Milika Mwangi Mary wa Ngore nĩndakuona Kĩama Ndegwa nĩndakuona Koicho Nyelea wa Monica asante sana Sikosa Ivo Vijay Sanu Faraja witũ Ati karibu ni wish happy birthday Yekagwa nĩtũthire gũcarai Mombaruru Mombasa ngĩcemania na mwanake wetagwo Hamisi kĩrũgamo kwĩra nonge mwĩtigithia woi ecirĩtie atĩ ndĩ kairĩtu kamũithĩramu ecirĩtie atĩ ndĩ kairĩtu
kamuithiramu amisi ndire kairetu kamuithiramu amisi ndimugikuyu na nitui wendo no ni thakame citacaiguana we amisi na nikio njugaga wendo nduri mihaka yang mashanga ngate gatera ugati ati kuria mbikegeragia njau wi mandunduri Rispamereka kamuithiramu amisi ndimugikuyu na nijui wendo no ni thakame citacaiguana we amisi na nikio njugaga wendo nduri mihaka ĩni aguo wamũrĩa witũ akĩrehega biũ mũndũ wetwo Rispamereka ndamce witũ Ruse wa Njirũ amisi ndire kairetu kamuithiramu amisi ndimugikuyu na njui wendo no ni thakame citacaiguana we amisi na nikio njugaga wendo nduri mihaka Timothy Njoroge nĩndĩrakuona ũrauga kudos cirokana ĩniega ng'ang'aniega takipieni atunalipa ruhu wapi leo Muda wetu Rispamereka msiguka wacha mbele masharia muda wetu yang masha nakuona sana MC witu damsi mwale wadogo okay mainire mase wajiro eni yagwa afande ndeithia ona thimo hũrĩre aniga kwa tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩkagarũrĩire kana nĩkagarũrĩire mere mere tu mere matige mere tu mere tu mere matige tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo na mũndũ wetwo Ciroka Naikuru arata aitũ baby manacinwo onake switi makĩũragwo ũici ũtunani ũgũthi switi ndũrĩhaga ũgũthi switi ndũrĩhaga mere tu mere matige mere tu mere matige nĩmerwo matige mayao nĩ matige biũ biũ nĩ matige Karĩ marĩweka wega etagwo Ciroka na tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo nĩ ũndũ wa gĩthoo arata aitũ baby manacinwo onake switi makĩũragwo ũici ũtunani ũgũthi switi ndũrĩhaga ũgũthi switi ndũrĩhaga
mafisi hapana tambua. Ati ona wa muri aikara ũru. Wewe utambui.
wĩcama wa wendo wendo mwega nyonagia kinya ngaiganĩra tiga wĩiru mwanake watuna twĩ hamwe tiga wĩiru mwanake watuna twĩ hamwe Mutikariganĩrwo mwena wa YouTube twĩkuona mwena wa Facebook tuko ndani sana sana. Nĩndehĩtire na maitũ ndũkanyona gwaku kũgotiga kũrĩa magego gĩthaithaga nĩndageire na mũciĩ na ngĩganĩra kwa tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe rĩu kĩrore wona nĩndarathimirwo nĩ mwanake mwega wĩ cama wa wendo wendo mwega nyonagia kinya ngaiganĩra tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe. Marauga rwĩmbo rũu wĩkuo mũno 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 Sana. ĩni ndamũcema ũrĩ wa ndũng'ũ Mwendirio mwendwa nĩ mũirĩtu mũnandĩ aiganĩrwo ndĩciugo we wanjĩraga ũtũire ugaga ndũngĩenda tũtigane kumbe macio mothe marĩ maheni switi andũ mothe marĩ o maheni wahenirio kĩrĩu ndũkahake nĩguo gũtira wona ndĩndarathimirwo nĩ mwanake mwega wĩ cama wa wendo wendo mwega nyonagia kinya ngaiganĩra tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe ona ndirĩ ndarũmenya rĩu biũ biũ ndĩrenda ũkorwo ũkĩrĩkia nĩguo ũgeithie arĩa megũgũtũmĩte ngeithi ndagĩka icio ciatigara na nĩũgũcoka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na nĩwaruta wĩra mũtheru biũ na wambũrĩ onake nĩatũkenio biũ twende sasa. nĩndehĩtire na maitũ ndũkanyona gwaku kũgotiga kũrĩa magego gĩthaithaga nĩndageire na mũciĩ na ngĩganĩra kuo tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe tiga wĩiru Mwanake watuona twĩ hamwe ona niĩ ndauga ũguo kĩrore wone nĩndarathimirwo nĩ mwanake mwega wĩ cama wa wendo wendo mwega nyonagia kinya ngaiganĩra tiga wĩiru mwanake watuona twĩ hamwe tiga wĩiru mwanake watũna twĩ hamwe wamũrĩo no ũraigua gũthiĩ na mbere kata sasa thengio mũno. Yes, asante sana mũndũ wĩtwo wa mũrĩo nĩ twakena Agnes Monique harĩa ũrĩ nĩ twakena Shiro Kamũrang'a sasa Kanax ye Nũba Shiro Kamũrang'a nako kũingĩra mũtwe nĩ toko nĩgegũka very soon. nĩgegũka Nĩ Shiro Kanax sorry Yes. sorry mwĩroreri nĩ Shiro Kanax haya wĩ mwena wa YouTube mwena wa YouTube wĩtaga Shiro Kanax njĩtaga Shiro Kanax Shiro Kanax ĩni ndũkĩgeithie mwĩroreri. okay nĩngwamba kũgeithia my mom harĩa Naikuru Pipeline hamwe na twana twakwa tũigana twĩrĩ tũgeithĩke harĩa tũrĩ Levis na Precious ndamũgeithia njoke ngeithie Lucy harĩa bypass njoke ngeithie Timo wa fire onake nĩageithĩke harĩa bypass na Martin Ndong'o wa Kamande
wa Kamande ni ageithike ageithike muno eh choke ngeithie makanika othe a bypass ya Ruiru makanika ningi eh no nende twele kolinge makanika mothe ma Ruiru mahari Ruiru bypass ndimatigire magithie live anga nä ndrona gå kå nä ingä biå na nä akenu muno aya akä mageithie ngeithie sister yakwa hau bypass Jerry ugeithike na mũrĩo wa mũrĩo nĩ wĩra mwega tuonetie actually nĩ atũnyitĩrĩire mũno na nĩ araruta wĩra mwega biũ na mũno amũkĩre ngatho ng'ang'a njenga rauga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ndageithĩka ng'ang'a njenga ndakũgeithia o harĩa ũrĩ hamwe na Ambitious Alice Gĩthuka Junior othe Mũirũrĩ wa Bungoma ndamũgeithi inyuothe hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ hiyo song yako inaitwa YouTube Timothy Njoroge nĩ ũroria ũguo ĩtagwo Ũiru wa Wendo Ũiru wa Wendo Ũiru wa Wendo Ũiru ti Wĩiru Ũiru wa Wendo rwa Shirũ Kanax nĩ ũgũthiaga kũgeithia Shirũ wa budget Shirũ wa budget ũgeithĩke o harĩa ũrĩ Kate Bobo Joy ndakũgeithia na DK Karish egũkũ na ndathiũrĩte mĩtambo na hini ndakũgeithia mũno na Kama wa Mburu our daddy na Sera ndamageithia othe abotige Sera rĩ mũthuri waku ikĩkũrio kũrutĩrwo kũ apo hau hakĩrĩ hega biũ nĩ ageithĩka nĩ ndamũgeithia mũno upcoming othe arĩa tũthiaga OJ ũrorio atĩrĩrĩ kana wĩ busy Kevo wa thitima ndiũĩ nĩ busy ĩrĩkũ niĩ nĩ ũrĩa yandĩkwo busy mũirĩtu ũcio tarĩkia ũrĩa wĩtaga Facebook tũnengere wa mũrĩo nake atũgeithie Facebook ndĩtagwo Shirũ Kanax everywhere Shirũ Kanax kila handũ wetwo rĩngĩ gũkũ nĩ ũgacoka nĩ waruta wĩra mũtheru mũno na nĩ twakena mũno tũrĩ andũ a Sky Cable TV Kenya management itũ yothe producer witũ na niĩ tataguo twakena ona ithuĩ mũno thengiũ mũno nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ kairĩtu na mũrathimwo mũno na mafans aitũ othe harĩa marĩ mũrathimwo mageithĩke mũno na Ambitious aririkane kũgeithia kana kau nĩtũroka na nĩguo Ambitious akorega na thaa ici haha ũguo tũroka tũgĩthiĩ Naikuru tũramba kũingĩra kũu nĩkuo tũkamba kũingĩra Ambitious Alice no igua ndeto ĩyo wĩthagathage Pio Tatiana ageithĩke harĩa arĩ mũno nerwo nĩ endetwo mũno akũrendetwo nĩ Ngai andũ ĩni haugaga ũguo amen sawa negera wa mũrĩa akorwo agĩtũgeithia aya mũrĩega tũrĩega mũno ũcio nĩ wa mũrĩo wa utamu ĩni mũndũ tarĩ maũndũ maingĩ kabisa ĩni niĩ angĩtua kũgeithia ingĩmageithia kagũkia na gũtuke ũngĩgeithia ingĩ biũ tondũ nĩ aingĩ rĩngĩ nĩ ndĩmageithagia kamera mageithĩke kĩnjumũra othe hamwe hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkorwo wĩ hau ũguo ũkũigĩte hakuhĩ mũgeithie ika mũndũ ũrĩa ingĩgeithia hakuhĩ ika anga mamu nĩ akũnene ndiũ kana mĩtambo-inĩ mwena wa Loitoktok kũrĩa ũguo kwa nyama nyingĩ one rĩu pale mpakani harĩa hetagwo Kĩmana hau ndĩmwendete mũno nĩ kũndera arerire njamba na cucu arĩa harĩa mwena wa Mũrang'a Ambitious Alice apile umetred huku kwa Sky Cable ũngĩigua ũguo nĩ ũrendekana kũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ arĩ girlfriend yakwa ngĩmũte Ambitious nĩ twamenya athiri karũheni na Suakuria ũcio nĩ mũndũ ũmwe nyendete mũno tondũ ndarĩ andekia na sabĩki ciakwa ciothe cia Wili wa Mũrĩo ndĩmwendete nĩ tũgĩcemanagia harĩa Smallville bypass koguo tũcemanie hau ũguo kama kawaida tũkaina ngogoyo na iria ingĩ tũinaga kabisa ĩni thengiũ mũno mũndũ ũgĩco wa Mũrĩo nĩ kũrera tũirĩtu tũu nĩ ndaigua twakũgana mũno nĩ tũnyitagĩrĩra nĩ tũkenete mũno na ndũgatũrekererie nginya rĩrĩa tũkahutia karũri ĩni biũ na niĩ ndiagĩkena mũno nĩ gũcera kũndũ gũkũ ona tũngĩgwĩta wĩine ngogoyo ndũgũgĩũka biũ ĩni biũ na twĩ hamwe mũno nĩ mũndũ mũkenu hamwe na management itũ yothe nĩ twakena mũno asante sana aya ũcio etagwo wa Mũrĩo
na nĩ twakena mũno. Haya mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũrĩa wothe wĩ handũ hau ũguo, thengio mũno nĩ arĩa twanjanirie hamwe nao, nĩ twakena mũno nginya ihinda rĩrĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu tũrĩ andũ akenu. Ambitious Salis, nimefurahia sana mami, mũndũ ũyũ tũciko kanitha nĩ ndakuona, Kevo wa thitima thengio mũno, Ng'ang'a Njenga onawe rathimwo mũno tondũ nĩ ndakuona handũ haha ũguo, ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya mũngĩtũhe mawĩra na ithuĩ nĩ tũgũkena mũno, nĩ twĩkaga live streaming mwena wa parental blessing ũngĩkorwo wĩ nayo ũgatũhe wĩra, kana nĩ ũhiki kana nĩ kũndũ gũgũkorwo gĩthi kũnyuo cai ta kũu kwa Ambitious, ũngĩtũhe mawĩra ta mau nĩ tũgũkena mũno, tũkaigua wega biũ na tũgakorwo tũgĩgwĩkĩra ũndũ mũtheru na ũndũ mũthaka biũ. Gũkũ gwa Sky Cable TV nĩ twendete ageni mũno. Ũndũ ingĩ mwĩhoya nĩ atĩ wĩra mũrata waku ũhoro ũhunjie ngumo ya Sky Cable TV Kenya. Mwena wa YouTube nĩ tũkoragwo kuo na tũkona log ya papo, wathi hau ũguo nĩ ũgũtũkora, na wacoka mwena wa Facebook o taguo tũkona log ya papo. Kũrĩa YouTube ikondo subscribe cheza kama wewe, ulike, watch na usubscribe na tutakuwa tumefurahia sana. Mwena wa Facebook okay like page yetu ya Sky Cable TV Kenya, bado tutafurahia. Gacukia gĩcero nĩ ndakuona nĩ waingĩra, no nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, no mũgithi ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Mũndũ ũrĩa wothe ũraikara thaa ici na no wende kwĩrorera mũgithi ũyũ mwena wa YouTube wĩ thĩinĩ mũno. Macambĩki mothe tũkĩrĩ akenu biũ nĩ ũndũ wanyu. Tiga nĩ inyuĩ, wĩra ũyũ tũraruta haha tũtingĩũruta rĩngĩ na rĩngĩ tondũ twanjaniri na inyuĩ na no tũrathiĩ na mbere na mũtiranoga na mũtikanoge mũthenya ona ũmwe. Bado icio mũtikanage mũthenya ona ũmwe, ya mũhe nyingĩ na mũtũrie na thayũ wake na wendo wake. Gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya Jokiri management itũ ngatho na producer witũ, tũrĩ andũ akenu mũno, hakwa niĩ mwene ndĩ mũkenu mũno. Arĩa tũrutithanagia nao wĩra, Ashiko Kamitha Rose na DJ Pati, pia nyinyi na wasalute. Ngai wa moya mũrathime nginya mũthenya wa Thursday tugacemania o haha na nĩ ndĩmwendete. Kwaherini.